Ni kinya ritacukitio ni ngwataniro ya Azimio la umoja thutha wa gukorwo kaunti ya Nyeri kuri na urigani munene rikuiyukia Raila Odinga. Riu ngwataniro ino ikihuthira Mbeu njithi niguo gutabania kampeni cia icagi-ini itiganite kaunti-ini ya Nyeri. Jimo wa Kaya uria ni mutongoria wa Mbeu njithi kaunti-ini no ugite matuite itua riri niguo gutigirira andu othe ni makinyirwo ni ndumiriri ya Azimio la umoja na kunyita mbaru Raila Odinga githuranoini kinene. Kaumira guthi kuvoti na makaumira na njira nene muno na ona tukahota nginya kumera ona ballot kuhota kumathomithia uria nginya ballot iyo magakorwo makihota kumimaka na mahote nginya ona ku identify andu aria registered voters na ringi matingihota kumira tukahota kumateithiriria mundu othe hakisho ni umira guikia kura yake. Mbeu njithi ya muigite kuringana matura maria mathiite ni marona muingi ukimathikiriria mugaru na hau kabere akauga kwamurwo kwa Martha Karua ta munini wa Raila Odinga ni gucenjetie meciria ma andu aingi. Hindira oire munini wake ogwitwo Martha wa Karua na yukirio na njira nene muno tondu Martha ni akoretwo akiruirira maundu maingi ma bururi uyu kuma miaka ya 1990 nginya haha koguo ni tiketi andu mamioete ina mwihoko munene muno. Undu wa Martha wa Karua riri arathiururukire guku akiugaga iganda ni igucoka na akiugaga kahua ni gagucoka tukamonithia nigetha magakorwo na uhoro wa gucaria wira wao. Ndiritu Murithi uria urahuranira giti kia MCA wa wadi ya Kaunti-ini na tikiti wa Jubilee ni igite ni marona ugaruruku munene na muingi ni ukeyumiria hari wikia wa kura. Presidency ya Azimio ni rathi iyukitio ni andu na gikeno kinene muno tondu andu matirakoretwo mamenyete Raila no riu hindi ria turathie tutwarite ndumiririo kahora andu kamatariria turona kwina improvement ni turona rating igicenjia kuhindi itura riri ungiaugire uhoro wa ungiaugire president waku kana candidate waku ni Raila Odinga uhurwo no tha ici ni tondu ni twaritie na andu aitu ndi tondu wa maundu maya marathiururuka Azimio igithii kuri andu macinani ikiariria andu ikimahe uhoro wa ma tondu andu aitu marorite ni kwaga kumenya uhoro wa ma. Kiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri njitagwo Wahu wa Ngugi.